Mahinda mega karibishe Mr. Maina. Ndame mathaa makwa ni mathiathia. No karibu sana Mr. Maina. Na pole na gukuriga pending ndeka nyingi. Thank you so much. Ni no kuithia errori. No kuithia errori. Yes. Afarudu TV. Nego. Kuria gothe bari thini wa thĩ ngima. Yes. Ndimere kitego ina Maryland. Ndimere karibuni sana. Yes. Ndakinya. No kama matheri. Ah, that's good. No kama matheri. Nijwe kanya mukada uyu kana kuri. Niga gukirehwo haha. Okay. Haya. Agakirehwo. Na ruri, kagine mutugatiri tondu riri. Tutiregaine. Nego. Yes. Niĩ tuma nawe. Yetuma nawe. Few hours ago. Hari regire raji yakwa. Acha niwe gangetagirwo gatiga ku hijack. Ni avoidire ku hijack taga ngetirwo nigetha at least ngakigwa wega. Riu ri ni ndu wa mahinda ndiramenya handu nyuma na ka meeting ga 7:30. Ndiona ngiorwo ngamenya ha ni gwibanga. Ni ndu wa mahinda ri nona wina kamurigo but ona hena kamurigo na ndarigwo kai okay anyway. Haya. Tutorie cia kamurigo niga tuthiete. Tutorie cia kamurigo. Yes. Kana kamurigo kambeketerere. Acha tutorie cia kamurigo riko. Kamurigo. Ya kamurigo riko. Ndio ndamenya keri kiriria na ihoya hihi. Ni na nguona riri twambie nako. Na karutiro igora riako tuna mbere maya mangiri. Haya. Keri horo wako. Good. Rĩu kamurigo gaka baruthire. Kamurigo gaka ni kahuthu muno. Na ngihutio gonyo kuigua ni kindu gibacire wega. Ona ngirora gabangitwo ri. Ni ukuona ni kindu kiga kihathiini. Yes. Ona ngithukia uritu ucio. Ni ukuigua he kindu kiaho uguo. Rĩu kamurigo gaka ri. Ngodo gatumure. Netha wagatumura ri. Wamenya niki ri. Yu ucoke unegere mutugatiri. Very good. Ah, yes. Ni kamurigo we kega be. Kamurigo we. Actually barothire. Yes. Kire gato magunegera tondu wa riri. Twari kiriko. Nego. Kamurigo gaka twari tuthina ku Konza kurira twathia muthenya wa Friday. Na ndikio ndoka nako. Nego. Tondu kiugo giothe kianarekererio na kanua. Ndukana ekuhithia. Good. Angikorwo he mundu akiguire gikiraniro. Ici ni title deed cia project iria turendia. Iria turendetie ti Dominion. Dominion ni twahoeire na muthenya wa Investors Day turatangatha ni mweri 24 mweri uyu. Yes. Ici ni title cia Eden Estate Konza iria turendia tha ici. Ciothe itayari ni cici. Ogatia. Ti cia project twendetie. Ni cia iria turendia ndagika ino. Iria tha ici turona ta ĩ nuthu. Kokimerire yes. He thimo ngumuhete na ndikumicokera. No uma ni ati yahota gukuhetuka ino yahota guthie. Yahota kuhetuka mundu. Koguo riu ihenya riaku ni uri guteithia na no na taito cia tayari. Ni ko taito cia tayari ri. That means ungiriha cash. Urabatara okorwo negera document ciaku ciothe. Siyo ciothe na isa inono saine na twambia process ya transfer na kaida gatanyihire gatakirete wiki igiri ukwira taito igithoma ritwa riako. Haya, taito ici turahoerwo cikuhoerwo ha ni mutungatirire. Ni cia mugunda uretwo Eden Estate Konza. Yes. Area hutĩtie Konza International Techno City. Area ina plot 58. Area turendia million igire cash, installment 2.1, a deposit of 300,000. Na kuri mundu wa cash urariha na mieri 3. Koguo within 3 months we turagwita wa cash. Within 6 months turagwita wa installment. Wa cash uriha na mieri 3. Deposit 300,000. Icio giokire na mieri 3. Riu reke nagererie mutungatiri. Bwana special. Na ni nyita dikahenwo. Ici. Ino gwiciria nga. Yes. Ikare oguo. Ngethe hote kuonekana wega. Yes. Icio. Good. So, twati ya gaita ndo twahinguria mugondo na mahoya. Na tukiuga Eden, it is a sinless land and paradise.
na koguo nĩ gĩkeno taito ci haha na tũgagĩcokeria Ngai ngatho koguo arĩa magũkĩgũra mũgũnda makĩkũgũra taito ci haha. Yes. Koguo nĩ ĩrĩa ndĩraheagwo taito ĩrĩ haha ciothe ci hau thĩinĩ. Amen. Ndĩiguĩte ta mũrarĩrio mwĩna barũthi. Ngai tũcokie ngatho. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Mũthamaki wa riri nĩ twagwĩtĩkĩirie project ĩno mũthamaki wa thamaki. Moko-inĩ makwa Jehova twĩna taito D. Jehova ũndũ tũtarĩ tuoka kũhoera taito D ici moko Mwathani Jehova itarutĩtwo kwĩ matha taito gatũrũme ka ũthingu. Ũndũ ũyũ nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambara nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova nĩ ndaria hinya waku na riri waku na arĩa magũthiĩ na mbere kũgũra Jehova Ngai ũmeke maũndũ mega. Ndamahingũrithĩria irathimo ciao, ndamahingũrithia Jehova ũmarathime, ũmeke wega, ũmatheremie na ũtũme mĩtũrĩre yao ĩgacĩre. Kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo na kwambarario nĩ tondũ wĩ mũthingu. Na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocetwo. Nĩ twaugire hĩndĩ ciothe twarauchi Mwathani tũrĩambagia nawe gĩtagatĩ nawe Jehova ona kĩrĩkĩro mũtũra muoyo. Atĩ andũ aya makĩgwatĩra taito ici Jehova rĩtwa rĩaku no rĩgatĩo na rĩambarario. Thiĩ na mbere kũmarathima, thiĩ na mbere kũrathima marĩradi Jehova. Na rĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai no wa mũrũgwo Jesu Kristo. Na waroho mũtheru nĩkĩo twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Wow. This is a progress nene mũno. Na kuona taito cia. Rĩu icio nĩcio taito cia Eden Estate Konza ĩrĩa tũrendia kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩa hutanĩtie na Konza International Techno City. Gũtarĩ kambuni ĩngĩ ĩna mũgũnda ũhutĩtie kana ĩrĩa yendia mũgũnda ũhutĩtie. Konza City Maryland nĩyo ya mbere. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Is a milestone actually na njĩra nyingĩ ya gũtigĩrĩra atĩ taito ciĩ tayari. Koguo nĩ ũkarĩha transfer ĩgekwo. Na tondũ nĩ twarĩ tũneane taito icio kwĩ mũtungatĩri. Nĩgetha ciamũkĩre. Na nĩ twarĩkia gwĩka igongona rĩu kana nĩ ciarĩkia kũhoerwo. Yes. Mũndũ wothe ũngĩenda gwĩka transfer. Rĩu nĩ njĩtĩkĩrĩku. Wow. Rĩu nĩ njĩtĩkĩrĩku. Tũtingĩrambire gũtransfera mũndũ ona ũmwe tũtambĩte kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Yes. No rĩu ũguo cihana ona mũndũ ũngĩroka rũciũ kĩroko process ya transfer ya taito yake no kũmĩambia tũkamĩambĩrĩria. Wow. Yes. Rĩu hatikĩrĩ ũndũ ta nganja rĩu ngwĩciria nĩ gwĩka the necessary. Taito ciĩ haha, mũgũnda wĩho, nĩ mũirige nĩ gated ũhutĩtie Konza, ũgekĩrwo gate thaka mũno makĩria gatemwo mabara, ũgekĩrwo beacons na ũgacoka ũkaharĩrĩka atĩ atĩ ũkĩingĩra wĩ harĩa tu rũgongo nĩ ũracemania na kĩhiga kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo Maryland na wĩ hau wacũthĩrĩria gĩbarabara gĩikũrũkĩte gĩthiĩte o gate-inĩ ka. Na ĩno nĩ ĩmwe ya project iria ingiuga ndũbataire kũmiss.